Negatho studio na uranyamukira kuma mwena wa Kipleft goko ni Moro county-ini ya Naikuru. Umuthi tabarira-ini ya uge waku tugikiaririria uhoro wigie hihi ni bururi muharu kana ni witangi ukiriku ite mahinda ngwenda kwaraniria na ikaria goko mwena wa Moro korwo gikuhiriria twire maritwa maku na hiyo twire ni tuonete thirikari ikiuga gutire na mbeca cia kuigana. Hihi we ni uretikaniria na ndeto iyo? Njitagwo Muigai wa Mburu, muikari wa goko Moro county ya Naikuru. Wa mbere nie no njuge bururi uyu witu wina wanangi munene wa mbia ni bururi mutongu. Taru ni turonire riri Rigathi wa Gachagua impeachagwo. Mbeca ni ciaheanirwo muno kwi ambunge na maseneta. Taru ni turona kuria State House kureko renovation yutuko na muthenya. Ni turona wici nginya gwa CDF. Guku bara cioka gwakwa ni wici mutheri irathi giakwa irahakwo rangi kerwo ni ciakwo. Riu no njuge bururi uyu ni mutongu, wici niguo muingi muno. Taru ni ndirona president kana deputy president mathi handu kuhura makofi ni ngiri, kuhuha vuvuzela ni 5, kuga ngemi ni 800. So kwina mbeca nyingi muno bururi no witangiki niguo muingi na wici niguo muingi. Koguo keneria na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo kuoya gukiuga economy ya bururi ndithiĩte wega na mbeca gutire na mbeca ũrĩa tũngĩenda gukorwo kuhana. Nie no njuge ati economy ya bururi nĩ thũkĩte na ĩrathũkio nĩ wici ũrĩa wĩna mbunge, magavana na president. Taru warora abunge nĩ aici atheri gwa CDF maraiya mbia ũtukũ na mũthenya. Warora magavana no wici taguo. Warora president na deputy wake no wici mutheri. Riu nie no njuge mapunguze wici nĩguo mbeca ici cioke he mama mboga na mũndũ wa nduthi andũ othe makorwo mena mbia mũhuko. Ngatho ucio ni woni wake kiumbe ngiaraniria na muikari ungi korwo gikuhiriria utwire ni turona budget ya mwaka uyu ni haririirio na ni kuratuika hena mbeca imwe cigukorwo cikihererio ministry imwe. Hihi ni uretikaniria na ndeto iyo na ni urona ta mbeca icio ikuhuthika na njira iria ibatie? Etagwo Patrick Munoru hakuma goko Moro. Uringiwa ni ati ukuringana na woni wakwa kana kuringana uria turona tondu tonie wiki ndirona mbeca iria irahuthika ni mbeca nyingi muno na itirateithia mundu tondu korwo ni ikorwo ikirutirwo okorwo ni ta thukuru ciana cione mbeca cia guthomithio na maundu mothe ni megukorwo magirire tondu hindi ria mwana ona githomo kiria angega hari muciari ni githomo tondu migunda ni yathirire gutiri kindu. Uguo ingiuga ni atiriri mbeca ni nyingi na thirikari korwo no itikire irekererie mbeca handu ha kupunguza icio marauga ati ni mekupunguza cia githomo ni kaba mangipunguza maria mangi mothe ona mabara na maundu maria mangi no mwana aheo githomo kiria gigiake ni tondu ni abatie guthoma ni tondu waki hindi ria mwana ucio athoma na agia na ugi makiria ni ekuhota ni tukuhota gukorwo twina rucio rwega kana twina Kenya njega iretikirika nginya ona mabururi-ini ma nanja. Mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguku mwena wa Moro na ni magikiheana mawoni mao kiumbe na ni ndire no ndungi nguongerera gucokia mwaro kuri inywe studio thiina mbere na tabarira ya uge waku kuma guku mwena wa Kipleft Moro county-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.